Tũgĩthathaũra magathĩti. Na ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico kana mũthenya wa mũthia biũ mwaka-inĩ wa 2025 nĩ mũthenya wa Jumatano tarĩki 31 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 2025. Gatheti na gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya People Daily. Gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation ng'ano nĩ imwe kwa rũgano rwa karatathi ka mbere, ng'ano nĩ imwe nitwaranĩte wega na rũgano rwa gatheti ya The PD kana People Daily karatathi ka mbere no rũrĩ na ngũrani o hanini no gũtuĩka ona ruo no rũkĩhanaine na ng'ano ici cikĩrĩ thĩinĩ wa gatheti ya The Standard na gatheti ya The Daily Nation. Standard na The Daily Nation ciraria ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ira thĩinĩ wa igongona rĩa kugĩra ũhoro ũrĩa warĩ MP wa Lugari mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo. Tũkwanjia na gatheti ya The Standard karatathi ka mbere ĩraria ũhoro wĩgiĩ maithori marĩa marakĩonekire kũrĩa mwena wa Lukamanda Grounds kũrĩa kũrarĩ na igongona rĩa kugĩra ũhoro ũrĩa warĩ MP wa Lugari nĩwe Cyrus Jirongo. Nĩ kũrarĩ na maithori makũrĩrĩra mũndũ gwĩtwo Jirongo na kũrarĩ na maithori makũrĩrĩra ciama kũrĩa atongoria amwe marakorirwo makĩrĩrĩra ciama makiuga atĩ nĩirakorwo ikĩhotoma nĩirakorwo ikĩninwo o gĩa biũ. Na hĩndĩ ya igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Jirongo atongoria a kĩũteti nĩ marakorirwo magĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto makĩmũkũmithia kana magĩkũmithia mũbango wake wa kũnina ciama cia kĩũteti atĩ nĩgetha akorwo akĩnina ũcindani mwaka-inĩ wa 2027 nĩgetha agakorwo agĩthurwo na ũingĩ wa kura. Na gĩkuũ kĩa Jirongo nĩ kĩrakorirwo gĩkĩarĩrĩrio mũno na njĩra nene mũno nĩ atongoria angĩ makorwo makimenereria na guteaneria riboti cia rũhonge rwa borithi iria cirauga atĩ mũndũ gwĩtwo Jirongo akuire kumana na mutino wa barabara, no aingĩ ao marauga atĩ Jirongo nĩ kũragwo oragirwo kau karĩ o gathenema kanini gagũtua atĩ Jirongo akuire kumana na mutino wa barabara. Tũko tukĩmũrĩka ndeto ĩyo wega na igongona rĩrakoretwo rĩkĩgucĩrĩria andũ aingĩ mũno, atongoria aingĩ mũno na mũingĩ andũ aingĩ mũno kuma mwena ũcio arĩa marakoretwo magĩũka gũkorwo makiugĩra ũhoro mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo. Ĩyo nĩ gatheti ya The Standard karatathi ka mbere. Gatheti ya The Daily Nation rũgano taru ikandia kana yakorwo kĩandĩka rũgano rwĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Cyrus Jirongo ũrĩa wakorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa ũteti mĩaka 33 mĩhĩtũku. Akoretwo thĩinĩ wa ũteti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kahinda ka mĩaka 33. Kũrakĩrĩ na kĩhuhũkanio kĩnene mũno na nĩ kĩhuhũkanio kĩa kĩũteti kĩrĩa kĩrakorirwo gĩgĩthamaka thĩinĩ wa igongona rĩa kũhurũkia mũndũ gwĩtwo Jirongo, kũrĩa atongoria magĩtiganĩte marakorirwo makĩoya mahinda mao gũkorwo magĩkũmithia ndeto ĩragĩtuĩka atĩ ĩrauga atĩ Jirongo nĩ gũkua akuire kumana na mũtino wa barabara, no wetuĩka atĩ Jirongo nĩ kũragwo oragirwo. Moses Wetangula ũyũ nĩ speaker wa bunge ya kĩbũrũri nĩ ũmwe wa arĩa marakorirwo makĩaria na marakorirwo makĩhoyokĩrwo na njĩra nene mũno nĩ aikari a mwena ũcio kana maragĩkinyĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na nĩrakorirwo agĩtarĩria ũrĩa marĩ na mũndũ gwĩtwo Jirongo mũthenya ũcio akuire kana ũtukũ ũcio akuire. Nĩ marĩ na mũcemanio nake na mũcemanio wambĩrĩirie gataga kĩndũ thaa 2:15 ũgĩthiĩ nginya thaa 3:30 na makoto menake na mũcemanio nake na magĩcoka magĩtigana, agĩcoka akĩinũka kĩroko gĩkĩ kĩngĩ nĩguo acoka kũhũrĩrwo thimũ akerwo atĩ Jirongo nĩ arakuire wona matigana. Mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arekinyĩtie mwena ũcio na arakorirwo akiuga atĩ Jirongo nĩ mũndũ mwĩrutĩri mũno na mũtongoria ũrendete democracy o ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ ciama gũkorwo ciĩrũgamĩtie, na akauga atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wakorwo ũkĩũrwo nĩ mũndũ wa bata mũno, mũndũ ũngĩgatuĩka nginya president mũthenya ũmwe wa mĩthenya, na akiuga atĩ nĩ kĩha kĩnene mũno kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya o ũndũ ũmwe na famĩlĩ, na aragĩkorwo agĩcokeria ngatho arĩa makoretwo magĩkĩnyitĩrĩra famĩlĩ ya mũndũ gwĩtwo Jirongo kuma o rĩrĩa akĩhurũkire. Gatheti ya People Daily tũkomerera ndagĩka ta 2 ũguo tondũ rũgano rwayo nĩ rũkĩrĩ na ngũrani na gatheti ici ingĩ cierĩ, na gatheti ĩno yakorwo ĩkĩmũrĩka ikuo iria cianakorwo ikĩhanĩka cia andũ marĩ igweta thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, no thirikari ĩrĩa yanakorwo kuo hĩndĩ ĩyo ĩgakorwo atĩ wĩra wayo no kũhithĩrĩra ikuo ici ikoragwo igĩcirĩrio atĩ andũ aya nĩ gũkorwo makorirwo makĩũragwo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũteti. Ikuo ici cianakorwo ikiumana na maũndũ matiganĩte, atongoria makorwo makĩũragwo na njĩra ya kĩriganao a Kenya hamwe na famĩlĩ ciao magakorwo magĩtigwo mena ciũria nyingĩ mũno kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ wao akorwo akĩũragwo. Thirikari ĩrĩa ĩkuo nayo ĩgakorwo ĩkĩhithĩrĩra ndeto teno, arĩa manakorwo makĩũragwo na njĩra ta ici kana njĩra teno ĩtarakĩmenyeka wega nĩ ta mũndũ gwĩtwo JM Kariuki, Alexander Muge, mũndũ gwĩtwo John Kaisa, Ong'ondo Were, Jacob Juma, Robert OUKO ũndũ ũmwe na Pio Gama Pinto hamwe na angĩ aingĩ mũno. Na gatheti ya People Daily nĩ nambia na mwaka-inĩ wa 1965 kwarĩ tarĩki 24 mweri wa Februari mwaka wa 1965 nĩ mũthenya ũrĩa mũndũ gwĩtwo Pio
Gama Pinto akorirwo akihorwo rithathi ari gwake mucii. Mundu gwetwo Pinto ari mwandiki wa mohoro, ari no kurwa miaka 37 akiuragwo kuri tariki 24 mweri wa keri mwaka wa 1965 na oragirwo ari gwake mucii mwena wa Parklands goko Nairobi. Na mundu gwetwo Pio Gama Pinto oragirwo miaka 2 tu thutha wa bururi witu wa Kenya gukorwo kigwatira wiyathi. Na mbere ari o mwandiki wa mohoro na koretwo agikirira thirikari kana koretwo agikirira aria makoretwo magigetha makathina bururi witu wa Kenya. Na thutha ucio wona Kenya yegwatira wiyathi ni akorirwo agithii na mbere gukorwo agitindikirira thirikari ati ndigakorwo no ritwa tu ya cenjia no ni nakorwo kihinyiriria a Kenya ni fati gukorwo kirutira a Kenya wira uria kwagiriire. Na nikio gikionekaga mundu gwetwo Pinto ni akoretwo akiaririria a Kenya muno, akorwo akioneka ta arakorwo akihinyiriria thirikari kana gukirira thirikari na njira nene muno. Mukoroni ndendete mundu gwetwo Pinto, nake mutongoria kana atongoria makorirwo magithurwo kana magikioya wathani thutha wa Kenya kwigwatira wiyathi, ona matia mwendete ona hanini, nikio abangirwo gukorwo akiuragwo na oragirwo ari o gwake mucii mwaka-ini ucio wa 1965. Thutha ucio andu atatu ni macokire gukorwo magikio ngono, magikoirwo ati ni makorirwo magibanga jama ya kuraga mundu gwetwo Pinto na magikio thiini na magikorwo makioho amwe ao matuire thiini. Na okorwo agitweka ati miaka mingi thutha ucio mwari wa nyina na Pinto ni akorirwo akiaria ari kuoria bururi wa Canada na kiuga ati aria makorirwo makiohwo acio tio moragire ona tio moragithitie mundu gwetwo Pinto. Aria moragire Pinto mari o guko andu-ini no marorora nginya muthenya wa umuthi. Mwaka-ini wa 1969 uria wari minister wa economy and planning etagwo Tom Mboya ni akorirwo akihorwo rithathi na kuragwo ari barabara-ini ya government road iria twitaga muthenya wa umuthi Moi Avenue igoko Nairobi. Thutha ucio nake mundu gwetwo na Hashon Jenga Njoroge ni akorirwo agikio thiini agikuruhanio na kuragwo kwa mundu gwetwo Tom Mboya no kuragitweka ati thirikari ya hendio kana tongoria a hendio mekire o kunyita mundu gwetwo na Hashon Jenga Njoroge o kuhumbira uhoro wegie kuragwo kwa mundu gwetwo Tom Mboya tondu kuragitweka ati oragirwo ni undu wa maundu ma kiuteti. Na ngatheti no ikoretwo githii na mbere kumurika ikuo ciana korwo ikioneka iria irakorwo igikuruhanio na maundu megie uteti, iria yakoretwo igikuruhanio na mabarabara kana mitino ya barabara gwetweka ati aingi manakorwo makiuragwo ati makwirira barabara no ni maundu megie kuragwo makahithanio na mitino ya barabara. Tena mwaka-ini wa 1972 Ronald Gara ni akuire ari barabara-ini mwena wa Konza, gari yake ari ihenya-ini ithiete barabara gwetweka ati gutire kwamenyeka wega neti agwathire tondu kuringana na andu amwe maugaga ati kwina njuki ciaingĩrio thiini wa gari yake akiremwo ni gukorwo agitwarithia gari na gikorwo ikigia na mutino wa barabara na agikua hau. Angi nao maugaga ati ni nyamu cia githaka ciakiranagia barabara, mundu gwetwo Ronald Gara onoguo akigeria gucieherera na gari yake ikigia na mutino wa barabara na agikua hau. Na tugicokereria ri reke turi horo wigie mundu gwetwo Josiah Mwangi Kariuki uria tui kana tuiguaga wetagwo JM Kariuki 27. Coka thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi gugutaragiria horo wigie andu aria manakorwo makiuragwo na ikuo ciao ikorwo ikihithanio wega ni thirikari ya hindi iyo. Josiah Mwangi wa Kariuki kana JM Kariuki watwika ati ni akoretwo akiaga kuma gwake mucii akinyitwo migwate na ikorwo akiaga thikũ ciganona no nayo thirikari ya hindi wona andu makorwo makinegena maugire ati mundu gwetwo JM Kariuki ni akoretwo akioha thabari na gathie bururi-ini wa Zambia no mwiri wake wakorirwo gikionekana thikũ ciganona. Na thutha ucio wi mutito-ini wa Ngong kuria uthio wake wakoretwo ugicinwo na acid na mwiri wake ni wacinitwo. Patrick Shaw nake oyo no ikaine muno oyo Patrick Shaw ni mundu waikaine muno gatagati ka miaka ya 1970s ginya miaka-ini ya 1980s. Oyo ni mundu wari mutungu we na ari muforithi wari na uria meragwa ni mundu korwo na miramba minne mundu munene muno ari muforithi. Na mundu gwetwo Patrick Shaw ni etigiretwo ni borithi othe, ona tiga gwetigirwo ni borithi ni etigiretwo muno ni meito na ekinae. Na gitumine kiriku wira wake wari gukorwo akihitana na ekinae nekaga ena gari yake muthemba wa Volvo KHT 845. Iyo nio gari iria akorwo agithiũrũrũka nayo agĩethana na meito na hũthagĩra mũcinga muthemba wa pistol. Acemania na muici amenya uyu ni muici uria arakorwo agĩetha arĩkagĩria hau kũhũra rithathi. Na mũndũ ni akoretwo agĩtigĩrwo muno ni aici tondu aigua gwĩ kũndũ kũraihu kana aigua mũhuhu gwĩ kũndũ kũrabatara kana kũrenda gũkorwo gũkĩiywo ni akorwo akĩrũmanĩrĩra na meito teyo na agakorwo akĩmĩnina ogĩa biũ. Harĩ mũthenya akoretwo agĩcemania kana akoretwo agĩteng'erania na meici yeyite kuma kũrĩa mwena wa Dagoretti, yeyite kĩmanjĩka kĩnene mũno kĩa mbeca kuma kũrĩa mwena wa Dagoretti na
magitengerania barabara na ngari agethia kihituka meici eno na agethia haria mbere kirugamia ngari yake akimihingiriria agicomoka ngari yake ena mucinga otora tunaga thiini wa thenema ageterera ngari yoke akihura uria watwaraga ngari yo rithathi na akimuraga hau acio ange nao mari thiini wa ngari yo agika otoguo na akimahura rithathi akimanina otiga omwe tu akaretwo akienda gukorwo akiura na mbeca iria makoretwo makiya na aumanja onake arikeirio hau na akiuragwo hau mundu gwitwo Patrick Shaw ni amenyekire muno thiini wa bururi wa Kenya na akimenyekagia na atongoria matiganite na gwetwika ati thutha ucio na korirwo akihuthika ni atongoria kana ni ateti gukorwo akiruta undu uria ngathiti ino rauga ati ni dirty work tumawira tunini twakweheria andu aria marakorwo magiukirira ateti amwe na tikomeheria ati marakorwo magitwarwo handu aca ni kumoraga na kumanina thutha ucio mundu gwitwo Patrick Shaw ni akorirwo agikua na akuire kuma na ngoro yake gukorwo ikirugama kana heart failure mwaka-ini wa 1988 no ndeto na yakorwo ikirorwo wega andu maugaga ati uyu ni kuhorio ahoririo otakanyitira tondu ni akoretwo ena thiri nyingi muno cia aria mari thiini wa thirikari ng'ano igakiandikwo kana rugano rwakiandikwo rwigi andu aingi muno mundu gwitwo Dr. Robert OUKO ona kere minister wa foreign affairs na akorirwo akiuragirwo gwake mucii mwaka-ini wa 1990 na thirikari yakorirwo kiuga ati ni kwiyuraga eyuragire no mwire wake warorwo ni wakoretwo ucinitwo nuthu na wetweka ati thirikari yorio yogire ati ucio ni kwiyuraga areyuragire na arecina nuthu angemana korwo makiuragwo na njira ya kiriga ni mundu gwitwo Bishop Alexander Muge mwaka-ini wa 1990 Father John Kaisa mwaka-ini wa 2000 uria wari MP wa Kabete George Muchai mwaka-ini wa 2015 na horirwo rithathi guku Nairobi nake Jacob Juma oragirwo mwaka-ini wa 2016 Charles Ong'ondo Were oragirwo mwaka uyu turi kuri tariki 30 mweri wa kana mwaka uyu wa 2025 ni ngathiti ya PDM murikite ng'ano ici ciegi andu manakorwo makiuragwo na njira ya kiriga no thirikari cia hindi igakorwo ikihithania ikauga ati acio hi ni maundu makorirwo makika kana makorirwo magekua kumana na njira ingi no getweka aya othe ni kuragwo manakorwo makiuragwo ngathiti ya The Standard karatathi ka mbere ndakonda kwira ati rugano rwandikitwo thiini wa ngathiti ya The Standard no rwandikitwo thiini wa ngathiti ya The Daily Nation na no rukirikitwo nginya ngathiti ino ya PD na guku thiini tukoje na ngathiti ya The Standard tutukanie wega na ngathiti ya The Daily Nation muthenya wa ira mutongoria wa bururi William Ruto nirakorirwo agikirirwo na njira nene muno ni atongoria matiganite ni kiria marauga ati ni kuingirira uhoro wegie ciama na mararagia mari mathiko-ini mundu gwitwo Cyrus Jirongo kiharo-ini kia Lumakanda kule county ya Kakamega na Ruto ni arakorirwo agiukirirwo muno na kira kironeka ati ni igeria ria kire gukorwo akiuraga ciama kana kunina ciama cia kiuteti nigetha mwaka wa 2027 ndakana karo ena ushidani ona hanini igogona ria kugira horo mundu gwitwo Cyrus Jirongo rirakorirwo rigicenjia riratwika ria kiuteti magana ma Akenya na marekinyetie atongoria na marekinyetie kou na marakorirwo magiukirira thirikari muno marakorirwo makiregana na ripoti ya borithi ati mundu gwitwo Jirongo akorirwo agikua kumana na mutino wa barabara kuria mwena wa Naivasha magitongorio nora wari senator wa Vihiga na murata wa hakuhe muno wa mundu gwitwo Jirongo etagwo George Hanini atongoria cio ni marakorirwo makiuria ciuria nyingi muno ciige gikuo kia mundu gwitwo Jirongo na makauga ati no maguthina mbere gukorwo makiuria ciuria ici mundu gwitwo George Hanini arakorirwo akiuga ati aria maraigwa oru ni ciuria iria irorio menda kumoraga mamoraga tondu matigotika kuria ciuria makuria ciuria o nginya rira cigakorwo igicokio na makorwo makiheo anja iria yagereire uria wari mea guku Nairobi etagwo Philip Kisia uyu nake arakorirwo akiaria na ruthiomi rwa kwao na arauga ati Jirongo ni kuragwo oragirwo ni andu mari thiini wa thirikari na arakorwo akiongerera kuga ati thakame ya mundu gwitwo Jirongo ndikurira oro uguo Boni Harware uyu nake ni senator wa kuria mwena wa Kakamega araugire ati Jirongo ni kuragwo oragirwo na wetweka ati mundu na arakorwo akiongerera kuga ati mundu uretikia riboti iri raheanwo ni borithi ucio noga mundu muguruku nake muikariri giti wake magia kano etagwo Gideon Moi na arakorirwo agitariria uhoro wigi urata wake mena Jirongo wa miaka mingi muno na kauga ati ni maundu maingi muno manakorwo magibanga ni maundu maingi muno manakorwo makihingia mena Jirongo na kauga ati mundu wothe wanakorwo ari murata wa Jirongo etikire kunyitirira family yake nigetha onawe keigwe ni iragicirio ni arata a mundu gwitwo Jirongo mwandiki munene wake makia ODM etagwo Edwin Safuna mwena-ini wake araugire ati ndari na mwihoko ona hanini ati thirikari ya muthenya wa umuthi ni gukorwo kinyukia ikinya oriothe regie kumenya kiria kirarire mundu gwitwa Jirongo na kauga ati mundu wothe nakorwo agiukirira thirikari na kumira ikora gika uthuthuria ucio no mihomo yake arate ucio no mahinda make arate agagutire undu ono liko thirikari eno egokorwo ikihingia nake ngavana wa kule mwena wa Siaya etagwo James Orengo
Nĩarakorirwo agĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri ũndũ ũmwe na mĩhang'o yake ya kũraga ciama kana kũnina ciama cia kĩũteti, na akauga atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka. Araheana mũhiano wa kĩama kĩa minista mũnene mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi, nĩ kũririkana kĩama gĩake nĩ gĩakorirwo kĩmerio wega nĩ UDA, kĩama kĩa Ford Kenya nakĩo ũndũ ũmwe na kĩama kĩa ODM. Mũndũ gwĩtwo James Orengo arauga atĩ ici cierĩ cirĩ gacĩra-inĩ ga gũkorwo ikĩmerio na iriganĩre kaimana nĩ kĩama kĩa UDA. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩarakorirwo akiuga kana akorirwo akĩũria atongoria makorwo makĩheana gĩtĩo o ũndũ ũmwe na kũhe itĩo ciama cia kĩũteti o ũndũ ũmwe na democracy. Mĩario ya mũndũ gwĩtwo Orengo na Uhuru nĩrakorirwo kĩrongoreria mũcemanio wakoretwo kĩhanĩka kiumia kĩhĩtũku mũciĩ-inĩ kwa William Ruto kũrĩa mwena wa Kilgoris, kũrĩa kwarĩ na mũcemanio gatagatĩ ka Ruto na atongoria a kĩama kĩa ODM, na mabangaga ũrĩa makonina kĩama kĩa ODM nĩgetha gĩkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Na nĩ mĩario mĩingĩ mũno ĩrakorirwo ĩgĩkĩario mũthenya wa ira. He mũndũ gwĩtwo vice chair wa kĩama kĩa ODM etagwo Godfrey Osotsi mena Edwin Sifuna, ũyũ nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM. Nĩ marakorirwo magĩũkĩrĩra Ruto na marakorwo kimwira atigane kaimana na kiama kiao kia ODM. Na Sifuna nĩakorirwo agĩcokeria ngatho mũtongoria wa bũrũri wa na hau gabere mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũndũ wa ũrĩa akorirwo akĩnyitĩrĩra Raila Odinga, na kauga atĩ arĩa othe marakorwo magĩtambia mũhuhu ta mũndũ gwĩtwo Gladys Wanga ũrĩa werega kuga atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arakorwo akĩrĩha atongoria amwe manine kiama kia ODM, atĩ ũcio no mũhuhu, na arakorwo akĩhoya ũrekeri kuma kũrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũndũ wa mĩario ya gavana wa kũrĩa mwena wa Homa Bay ũrĩa nawe mũikarĩri gĩtĩ kana we chairman wa kĩama kĩa ODM etagwo Gladys Wanga. Kwĩna atongoria marakorirwo makiũkĩra kana marakorirwo makĩaria mũthenya wa ira marokĩrĩrwo na njĩra nene mũno, marahoyũkĩrwo na njĩra nene mũno. Wa mbere nĩ speaker wa bunge ya kĩbũrũri mũndũ gwĩtwo Moses Wetangula, onake nĩarakorirwo akĩaria mũthenya wa ira na arakorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa macamanĩtie na Jirongo ũtukũ ũcio akorirwo agĩkua, na arakiuga atĩ nĩ orwo nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na ciũria iria ciothe a Kenya marakorwo makĩũria hena bata makorwo magĩcokerio. Mwena-inĩ wake nake minister mũnene Musalia Mudavadi nĩararĩ na ihinda iritũ mũno gũkorwo akĩaria kana kũheana ndũmĩrĩri yake, tondũ o wona athiĩ kwaria arĩa marekinyĩte thĩinĩ wa igongona rĩu no kũhũyũka marahoyũkaga makanegena. Ndanahota gũkorwo akĩheana ndũmĩrĩri yake wega na gũtuĩka nĩarakorirwo akĩaria na arakiuga atĩ he maũndũ marĩa thirikari ĩragĩ kana rũhonge rwa bũrũri kana rwa ũthuthuria nĩ rũgũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ makorwo makĩrorwo na mathuthurio wega kũmenyeke nĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩũraga mũndũ gwĩtwo Jirongo. Na tũgĩcoka kũrĩ mũndũ gwĩtwo Boni Halwale, ũyũ nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Kakamega, nĩarakorirwo agĩũkĩrĩra mũndũ gwĩtwo speaker Moses Wetangula na arauga atĩ nĩabatiĩ wega gũtarĩria nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo makĩaria na Jirongo ũtukũ ũcio Jirongo akuire. Halwale nĩakorirwo akĩongerera na arauga atĩ ti rita rĩa mbere mũndũ gwĩtwo Wetangula na Jirongo gũkorwo magĩcemania. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Wabici ya Halwale na wabici ya speaker mũndũ gwĩtwo Wetangula ikoragwo hamwe thĩinĩ wa parliament buildings, na akauga atĩ ti rĩmwe ti merĩ ti maita matatũ nĩ maita maingĩ mũno anona mũndũ gwĩtwo Jirongo agĩthiĩ mũcemanio kwa Wetangula, magaikara gatagatĩ ka ndagĩka 30 nginya ndagĩka 45, na arauga atĩ he bata mũndũ gwĩtwo Wetangula akorwo agĩtarĩria wega nĩ maũndũ marĩkũ marakoretwo makĩarĩrĩria wega na Jirongo mbere ya akuĩte, tondũ arauga atĩ Jirongo aroragirwo nĩ ũndũ wa ngũrani cia kĩũteti kana ngũrani cia kĩbiacara. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathiko ma mũndũ gwĩtwo Jirongo etagwo George Hanini mena mũratawe mũndũ gwĩtwo Fred Gumo nĩ marakorirwo makĩaria na marauga atĩ Jirongo ndagũthiĩ oro ũguo, nĩ magakorwo magĩtabania maũndũ kana magakorwo magĩtabania magongona ma ũndũire wao nĩgetha arĩa marakorirwo makĩũraga mũndũ gwĩtwo Jirongo makorwo makĩnyitwo nĩ kĩrumi, na maranjirie na kũnengere mũndũ kana kũnyitithia mũndũ gwĩtwo Jirongo toci ĩramundio na ĩranengerwo kana ĩraigwo guoko-inĩ kwa mũndũ gwĩtwo Jirongo akũmũrĩka arĩa makorirwo makĩmũraga ngwĩciria gwatuĩka atĩ gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩnene mũno kĩrĩa gũkorwo gĩkĩnyita arĩa othe makorirwo magĩbanga na makĩũraga Jirongo nĩ kũringana na ũndũire wao ũrĩa manakorwo magĩka. Marauga atĩ thakame ya Jirongo ndĩngĩitĩka oro ũguo. Reke tũrĩkie na rũgano rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation karatathi ga gatatũ, tondũ na kũmbere iria ciandĩkĩtwo nĩ ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Standard. No hanini tũtũrore ũhoro wĩgiĩ mathomo, tũkĩambĩrĩria mathomo thĩinĩ wa term 1 kiumia tũrorete watakorwo kwĩna thĩna. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ rũhonge rwa TSC Teachers Service Commission rwa andĩki a arimũ
rutire na mbia cia kuigana gitumi ni kiriko tondu mbeca iria makoretwo makigairwo cia mwaka uyu turi citingeigana na kuringana na uthuthuria ureketwo riboti irakorirwo ikirekererio ni Usawa Agency odumwe na Zizi Africa ici ciere irauga ati kwina unyihu wa arimu 100,000 thiini wa mathukuru maitu kuma primary nginya mathukuru maitu ma college odumwe na universities na wetweka ati kuhana oroguo kwina arimu makiria ma 40,000 arimu aria makoretwo mathomete ni arimu makinyaneire mena nginya experience ni meandikithĩtie ta arimu no matire mawira ona gutweka kwina unyihu wa arimu makiria ma 100,000 ndeto ikorwo kirehe wa uhoro wigie kwigucia kwa mathomo na ndeto na korirwo kiambiriria o riri thirikari iria IKUO ndagikeno yakorirwo kiuga ati irathi cia grade 7 grade 8 na grade 9 cikara thiini wa primary school no na hau mbere ni kuririkana thirikari iria yari kwa ya Jubilee ni yabangite ne kanjia nginya gwaka irathi thiini wa secondary schools nigetha senior primary school ikorwo kana irathi cia grade 8 and 9 and 10 ikorwo igitwarwo thiini wa secondary school no maundu macio magikorwo magicenjio ni thirikari ino wona yakioya wathani neguo kuri na riu ni ihoya turakuhoera kirogo kia umuthi ukiumagaro kimagwa kumucio gethi hari orathi gokorwo kimatha orokorwo gicoka mucie na umatho oroinokia itahani getha we na family yaku na aria uragiethera onoko no wewe mwene urakiyethera ukorwo ina kindu ukorwo kinukia muthenya wa umuthi kuria wathie muthenya wothe kono raumagara kono rathie wira wathie ugenini ko wathie gutigakorwo kwina oru na gikorwo kwina oru ngai akohithe kuma thiini wa oru ucio nigetha maundu maku makorwo makigacira ni rwimbo rwega muno rwa Samuel Dia na rwimbo rwa Nancy Nyakio rwimbo retagwo Ngatho Ciakwa na wantuma na rwimbo rwa Naomi Karanja rwimbo retagwo Reke Guoko Gwaku Kondware Reke Guoko Kwa Ngai Gugutware muthenya wa umuthi korwo kinye kuria urathie wi thabari muthenya wa umuthi Ngai witu na kunyita guoko na kohithe njegeke-ini yake ndukoneke ona hanini ni thu ciaku ona kana maundu maria matakorwo makiri mega ni mitambo-ini ya Kameme ni muthenya wa muico pio mwaka wa 2025 tabarira ni ya mbere muthenya uyu wa muico tabarira ya arahuka karibu sana tuko hamwe nawe kumeru nginya cia ndewega thaa inya ni hamaritwa getwo Uncle John wa Hianyo. Yes, good morning eno sir. jamba karauna gere mwenjere naguo yo tiranagia haria yoka we haria muthoni ndukahutie ndukahutie mwenjerere mwenjere wakwa ndukahutio. Yes, mwene ugitwina mso wa digital na twi haha nginya cia ndewega thaa inya ni tukumutiga uko by the way mwire tu merutiri wira wega wega bio ni tumaga yes ni ko ni igikwira gatagati ona ndingihomuka wekinya hawaine na etha kamya kundu etindengerita yake ndake no ngurire no urakura. Yes, otherwise uko salama? Niko salama, nice to see you. ndake na nikuona nko o ndumwe ningitwo ni mbura no urirwo au waikana kiroko kana ira hwaini ira umuthi rucini umuthi uyu kawira bende kiroka ukamba kwanika magoti kuria kiria kore kiraita mai na iu gigiho no kihurie muharati. Yes, waurirwo ku ni andu atari ngai uthia haria he nduka cigo ciarite raini uguo haria ukuona hati na githaku ukaringa ihenya ugakira ugathia au hangi kahora ukena haria hena king'eti ta giki kia nduka no reke ngwire wathi urihagirwo thi iyo mbura ya njurira muthenya wa muthenya ni watunga kana ore cia indo ici ati ngai ombire ati cie muoyo no itirahihia mai no tuge ni marahia to makina oxygen no itiraria ati itikarihira maundu mari itwikaga ai no kerihaniria ni ikeriha taruo na ngithi mai ri uhiuhia taruo ria twahiuhagia mai ma gwithamba uhiuhiti ukona ni mahiuha muno kona reke horie hanini ndio kinya mundu ikagia guoko ikia tuguoko ngere ndio no muhaka makire hari ukwendaga ithe ni kunyihio na nyika ni kuhorio kahoria makiria na nginya ndio guoko gwithira ndo ni uriganirwo nginya ni gutest tata ria jigua iria no guorikaga ona iria no guorikaga we hau urikaretie no idio gusend ate maitho ona rikitheruka o kibucia na rigaiteka hau no kaika fogugire kubucia ni hanini ono tongire na maundu kahora muno para ungikiraga ukoragio uri ni ubucirie ugithia mbere ni kinyita guoko ni ngubuciria gatagati wakona ibucia ria ndagika imwe ibucia ndagika imwe riu ria abucia arikia ri no kumutongoria ri
Ngai nĩ thengio nĩ gũkũbucia nĩ kũnini. Thengio Ngai. Rĩu maĩ maya rĩ, wahoria rĩ, ugaga rĩu ona ndikũhiũhia rĩngĩ, tondũ rĩu nĩ ngũte gas kana kĩrĩa gĩothe ũrahiũhia namo. Na nginya mathaa maku. Ũgethamba rĩu ũkĩnegenaga. Rĩu maĩ macio rĩ, matigũtigagĩra hau atĩ nĩ makũhehera, namo monagio nganga mbute. No na harĩa maingĩra karima karĩa kambabu mathiĩ, macamanagia na mangĩ mahiũ mũberethi-inĩ ũngĩ maindo. Na to maĩ mahiũ nĩ temperature nĩ ongagĩrĩra nginya kĩrĩa volume ya kĩndũ gĩkaimbaga. Maya makũhera makamba makaringithio mũberethi makahinyĩrĩrio. O rĩu mathi kuma tapu-inĩ rĩ, makanĩrio nĩ kĩhĩ makaheo ng'ombe. Matirĩ na mũnyaka. Matirĩ na mũnyaka. Matirĩkĩirie hau. Manyuo nĩ ng'ombe rĩ, makauma rĩu me mathugu. Magacia marũrĩirwo maitho atĩa. Makarĩkĩria hau thĩna no ũrongerereka. Rĩu mathugumo rĩ, makagerio mainĩ ma ng'ombe ũguo, makaingĩra kamũgũnda-inĩ ga itũngũrũ. Hau marauga mbu. Makarũrĩrwo kamũtaro-inĩ magethambwo na mũkuho handũ. Harĩa mekũingĩra rũĩ rĩ, mekũringithio mahiga atĩa. Nginya matue mata gũkũ igũrũ ũguo, momagio nĩ riũa. Mahũrithĩtio mahiga. Rĩu arĩa manyita rũĩ nĩguo mathekagĩrwo nĩ mangĩ haya maya matirĩ moka rũĩ. Aya nĩ ya rĩu. Iguo andũ makĩhũra story. Nĩ mathugumĩtwo nĩ hũĩrwo. Arĩa megũthiĩ maingĩre iria-inĩ rĩ, makanyuo nĩ ng'ang'i na hũĩrwo. Wathiĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Ĩyo mbura yanjurĩra. No ũkerĩhĩria. Ĩronyue thugumo nĩ ng'ombe. Ĩyo ĩthambwo na mũkuho. Thinacara na 24.